otoria tumwiraga haha niho tumurikaga maria maraire maria mekuru na maria meguka muthenya umuthe turariria uhoro wa Itua Ria Igoti itugiru guku thiini wa bururi tukoretwo tukiurania ciuria ditadito na wakiria twena guku tia huthu iki gitagwo Kimuri tuna wakiri kama murege kamande wakiri gishuke wa rifadhi na ubunge wate na kura mwena wa Nyeri na ningino wakiri wa Nyeri Kihoro na noe chairman wa independent na neturi kuria wegega cio ni cia muthenya haina ciuria ndiraigua igithogotaji maiko hena riri independence of the judiciary 160 article 160 irano sub article 5 koigatiriri a member of the judiciary is not liable in any action or suits in respect of anything done or omitted to be done in good faith in the lawful performance of a judicial function. Nituonire cira warehetwo igoti tuonire chief justice na atele naora arararaga ku ciakio maciokire eori nere kugituika ati jaji ni atera igoti-ini na ruturiko kwa muhiano ta rucio agikoiga ati mwana wakwa ni arekire kana ngari yakwa ni huhukire kana kahoma kana ni ndathire ndathondekwo njuire iraikara uria itekwenda tondu ona gona maikaraga na swag ikarago niri ni kuri regulation ati to mona katari nyagitugi matire mundu ungimuria kiuria jaji no kana areke atikuyo ni atieroita irauga atiri jaji agikorwo ikarire giti na araruta wira wake ta jaji wira uria arutitwo eke ona kungigia mahitia no etikirio tondu kuhitia rimwe ni kwa binadamu othe no agikoni etikitie undu ucio nikio kiratuma auge uguo na awike uguo ri gutiri mundu ungiota ku complain na gutike jaji ni ahititie gutiri ungiota ku complaint nyingi twaritwo kuri judicial service nyingi ikonainie na maundu maria tuonete mieri 3 mithiru tondu ona ko ni kwari ta majajiri kwa gwetetwo ati ni maugite ati ni mathie wira na makaga kuhingia wira wao uria magirirwo no gwatuika ati mai na go slow macio ni maundu ma go slow no ona kwaja tocho tagire guthie ndahana ta yangi maragire kuoneka muthenya uria kuri na cira important makaga guthie tondu marenda kwage quorum ira twithio ni andu akana hauri watho ugite atia riu watho ugite atiriri itondu matiokire na twina mwihoko na rucio ni magoka itondu gutiari na itumi kina uigiririki itondu riri igoti maikore supreme tigoti itare gutwira Jesu tukuwatiriri urone kato abira acha didaga magotini o muthenya no muthe no rio daga kuroka atugia atiriri thiaga rimwe tugakora cira twararirie na ni jaji watwaire edit na akauga ni ugucirwo muthenya ucio jaji ucio ndarikuo no notice ikiritwo murango-ini akauga ati the judge has gone away ni undu wa maundu make makonainie na wira tigaine heka iria iri kuo mieri ino 3 ri iria tuona ithuothe ri jaji kwaga gukorwo igoti-ini riake muthenya fulani no age gukorwo kuo ti undu munene tondu riri Ibrahim ri riu ni meri igana ta ikoretwo wira-ini na andu matiramutwara kuria akira murwaru onage no makona okorwara nguthie matari we na uiro riku atende murwaru wakuga ati ti murwaru we na uiro riku agiugo na ni no itikiria hari ati mwiri wake na onake gukorwo na maundu make personal magituma age guthie wira-ini tiga ni andu marakona heka na no guo no tumenye ringi kiria kiratuma ni undu wa ithurano na ni maraigua ruo ni undu wa kura ciao kwaje gikorwo itiathiri uria kwagiriire no jaji no atire wira na ukoro utari maikia nota mundu wamenya ni nego graduate nita wakiri baru juge atirere jaji ndio kuigwa gukiro kwina independence wiyathi wa igoti dukoragwo wiyathi wa nyumba ni wiyathi wa andu aria wa jaji we mwenye wa kuruta wira wake na koguo riu jaji ne kona wiyathi na ndunge muingirira kuma na nja akiruta wira-ini wake
tondu katiba yonyene niyo yugite ena wiyathi wa kuruta wira uria agwika na mundu wa nanja ni hinya muno ahote kuingirira jaji thini wira-ini wake uproof wega ati jaji araregire gwika uguo ni undu wa ruturiko kana wa maundu mau mangi no nyongere juge ati chief justice we mwenyewe ni ari na mawatho moria makiruta wira kure internal rules and regulations taidia mukoragwo nacio gukwira ni hari judicial code of conduct wira-ini wanyu chief justice we mwenyewe no ahuthe mawatho mau kana rules icio ke wira-ini wake tondu majaji mau me rungu rwake no externally tari uguo wonire marega guka wiyathi wa jaji ni kuga ati na jaji by the way ni ta mundu otoria mukunjitite guku kana munjitite guku na ringi ngitua guka ni hengeke thina wa barabara na muona rimiki it's not a big deal ona jaji gutira ringi ni ahurirwo thimu mwana wake ni itirwo ni kanya muthukuru iyo ni nyamu personal ile tiguo no undu ucio tondu no nginya gitura muturire wake ta mundu ni mwitikirie taru ono guo ni magitira ndungihota kumupin point guga ati jaji ndwakire koguo ni ukuo ho niyo maiko turaigwata kundu guku kira twaragia uhoro wa gatigana tene gukubatara a constitutional conference ndona ni tondu wa maundu macio tondu riri wakiri nituikaga wakiri kamande ati ndigo nareke tweherie Supreme Court uko mutindaga uturaga waigana miaka 30 ati wakiri no marekanire na jaji ni agatira ature wira wake ati agakira no waheanire date itugoiga acoke ndeguka na ni tondu wa itumi ati ciake wira do we need a regulation ya kuga ati mundu uyu ni agirire gukorwo kwina mawatho ma Supreme Court wakorwo maringaine no tondu kurigana no renda igwo woiga ati ndo mahana ngai ati ti uhoro utira ti uhoro ona heanite date tondu mundu gugatiriri kana kiu tikiuria kena ni kiuria valid nyako na riri judicial tutikwa nyako na mawatho ma jaji ore magiro kuruta wira wao nora magiro we conduct no tere ati ona mweri mugima acha dai nikyo gugatiriri hako na judicial code of conduct ati magiro yo code of conduct no magiro ore magiro ku behave thino makidischarge functions ciao ta majaji na ikiro na undu tocio tagutira ri ndagitira atakuheana itumi tauge auge ni ndigudie wira takiumia kigima na ndaraheana itumi na ndari na rutha ni rwakieta atane katogo kana aikare uguo aikarire fairo atakuheana ta judgment unreasonable aikare for a long period of time atakuheana judgment so nikyo uthie upona atiriri ungirora katiba yo wene hauri hena grounds for removal of a judicial officer ni hianite icio ciothe and one of them ni incompetent kungionania ndararuta wira wake uria kwagirire nikyo rona atiriri hari oyori we ungiona taru mundu agigwa ati angienda kulalamika ati jaji kuru ndwarekire uria utagirire ri agiro andikire Judicial Service Commission niguo ithuthurie yone kana mundu yori uria arekire ni mugaru naki na code of conduct no ndeuga atiriri ona ena independence yo ena limit hari angikinya na nikyo rona muthenya ucio cira watiririo wa kiriyeri watiririo wa mwamori 25 kuthurokere githurano mweri 26 neti chief justice ndogire tu akiuga ati majaji ni meka atia matire kuo neheanire itumi akiuga ng'anieri ndakonekana umuthi ni undu wa ona na nyendanonekana umuthi ni undu wona ugiririkana magithoma detailed judgment ri justice Wanjala ndari kuo niguo murejo shoda justice Mugi Wanjala ndari kuo na ni kwa heanire itumi gwitwika gitumi niki na ti tomuhaka agikorwo ariho judgment yegeka ati tone sainite ri tomuhaka agikorwo ariho koguo no muhaka itumi icio cirorwo na niene njwetha hena complaint faileto against the judges no do absence yao but you do not know Judicial Service Commission wira wa registrar ndakoragwo age communicate kuri itondo nyinyu mugitwo inyu ne nywe oge a maundu macio jaji ndakoragwo kimenya tari kwa muhiano ri indo yo rucio kwena pretrial conference nyoe kuona bati okoro efagete no mwaka nyoe muthenya wa Monday niwe ko judgment nyoe dikuci ciothe
kungiuka the gutukete ndarefangite gukorwo ehwate niryo aririkana atware mwana ruraya kana maundu make we mwene ito Supreme Court agikorwo ndiri korogwo igituteithia hari horo wigie petition teno ya bururi ikiri yake indi ntondu horo to ura uthia nyatiriri maundu mangita maciori ungiona reason ile cia hanya gucoka haugo from a practical perspective no woni ta cia reason taru hari mogire ate donire ndege ya gwikatia ya gucoka Nairobi were you confused tawaki no me akiu ni riri it is a fact beyond your control Arauga ni an ordinary person yonake no wa kawaida no mundu when is this person ordinary igiaga ndege ya gucoka Nairobi iri ndi na option ni na riu ona ingikoragwo iriri taru wi twendu atiriri hario mari chambers ciao na ni maugire matigo participate iyo ni recusal mundu ahota gukorwo aikarire uguo no kodana heana reason ri akiuga atiriri ni petition ni no ri ndirigwo tangumika atia tagume thikeria jaji we no wamue uge ati ndina itumi cia kwirekiria cia kwiyeheria na ndikwenda kuigwa ciro uyu no ru thina ugikone atiriri ati ekaga uguo niguo frustrate ciro ucio nikindo gatiriri iyo ni Judicial Service Commission yagirwo investigate imenye kana ni uturika aria magire gwika ate guthiiri magire gwika uguo nundu wa heka undu ugire na senior no nyende hihi uthathaure augire atiriri ati ndekuona makirega guka rita riri tondu ihinda riri ni ihinda riri kahindi meruka gwiciria no njuge ona waigua tukiuga ena weyathi ona judges yo ni Kenyans na ni njui ni marumagirira code of conduct yao na to hiko ndagituika wa kweheragira wira ni undu wa ruturiko gwiciria ni mekwa serious ciro we mbere itu ni very serious na no nginya makomeo atiriri mumi na jamu gwikuyoga ati oyaga mara na koragwo ni te nyameria akioire mbere atuge thini wa judiciary thini wa maburudi mothe to Kenya tu ni koragwo iri handu ana ta hari kahinga katamenyekaga uria karutaga wira no ni kuri code of conduct na complaint ici giko kwa jati ntano ri na complaint ntano niguo bana wicoke kugite ni ri njira ya gucithondeka kuona ati jaji ringi umenyerete gutiria macira aheanaga date tathiaga cira-ini hari na njira cia guthondeka undu ucio thiini wa Judicial Service Commission no maundu maya marauma na nja ya judiciary ri maigi mao ni togo tugire haria hari article 163(5) uga ati maundu maigi mari hau makonainie na murutire wa wira wa jaji no makorwo ringi jaji agikonietikitie na ndareka undu ucio ri wa guthukiria mundu ni uki tujoke tuge kwa guthii muthenya umwe wira ri ona gwakwa ni kuri na agency ri onaguo ni aingi muno ndirona haria maga guthii mawira-ini na jaji utugire atiriri no mundu wa kawaida no also juge atiriri katiba ino itu ni kwenda kurorwo ringi na mabũrũri maingĩ nĩmaitũkagia katiba na makauga twahĩtũkia thutha wa mĩaka 10 katiba ĩyo ĩkĩrutaga wĩra tũgũkorwo tũnũtĩte ũndũ mũna ti mwega no ũyũ naguo ti mwega ũgatwarwo harĩa andũ makauria atĩrĩrĩ tondũ mare convention ingĩ njerũ-rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrenda kwamĩria thĩinĩ wa katiba ĩyo monete harĩ maũndũ maingĩ mũno maingĩ makonainie kwanja ta mũtũmĩre wa mbeca cia mũingĩ atiriri utanacoka kuuri ngorie kiuria ri he kindu gitagwo security of tenure ni ndo iyo ni kuga atiriri jaji atahingitie miaka 70 generally agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtĩkĩrio arute wĩra na ndakaingĩrĩrwo nĩ andũ kũrĩ cira ũmwe ũririkanagwo mũno warĩ wa 1965 hau no atumakia warĩ kũrĩa Ghana na president wa Ghana hĩndĩ wetagwo Kwame Nkrumah na kũrĩ ũndũ endaga wĩkwo nĩ judiciary wari president wa mbere na nĩwe warĩ president wa mbere president wa Ghana kuma 1957 na rĩrĩa agĩire na maũndũ maigana ũna akwenda mahĩtũkio na majaji makĩreka abutire 6 mũthenya ũmwe thĩinĩ wa Turkey na kũrĩ na state of emergency ono ũmũthĩ rĩrĩa kũrandĩkĩrĩirwo state of emergency mwaka ũrarĩ kuo mweri wa August majaji arĩa marambire kũrutwo wĩra nĩ 31 marabutwo tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ tũrarĩ na
magistrates vetting judges and magistrates vetting board na ige aria rege maro mawe kaine hau bere ate ne ado makoretwo makiruta wira mahitiari aigiao ni meheririo kuko dai weta complaint igira coka o haria ate kurio nage magirire ni kuthii no murutiro wa wira ucio wiro nega tumagoye kire kiu ni riri taru udura majaji acio a Supreme Court re matire na tureta security of Kenya nate toguo garutwo kuu ni kufufucha na miaka 75 koguo tio horo ndiroroka igoti-ini ndiroikara tio horo ini kuna hau ni wagirire gwatuika tau ndionaga ndiuka na Amerika njo no gutwengerekano icio kwa tugukigo gaturungari ati wakonta jaji wakonta county ya nyirikana ati kwina andu magithii guthurana ri nyona ta mathuraga jaji wa itura riu ni guthiaga uguo ni lumago agakoro jaji koro ne guthuru athura kwo na kura ri maya gukora ati uhoro yo ni mangiruta wira macoke mehererio ati gutura ati ngakurira kwo ntondu wa miaka ati gitigarire ngoneka ndirariganirwo yona wega ndari ta koinaine riu kindu ne okero ru hau ni hagirie kuroro tugicoka ri wa constitution kwa katibu igete atiriri chief justice na nituro nirio tucio ni rokire muno mwaka urari kuo tondu ni twari na case yari na former chief justice nego gatiriri akorwo katiba iri rari kuo yaugite jaji agirwo ni gutiga wira arwa miaka 75 iyo ni agirwo ni gutumirwo tondu iria ndandikirwo wira ni ndatwite ati nugatuika jaji ni gathii na mbere ginya higie miaka 75 koguo no jeru wira ugathii na miaka 70 nitoni chief justice yuri urari kuo uria thire na ihenya na kurio na akiri umwe wakwa tucemanagia nake akijira atirire nie na digiri on the floor ngiaria akijira kaida ngathira pari mweri wa June last year atigirio ngiaria na njira atirire wira wake ni weka atia ni wathira na ndautiria miaka na mathaa na ndagika icio koguo ri thini wa mabũrũri mothe judiciary ikoragwo iri na problem yo ya kuma uria wauga jaji darona wega kana ndaraigua wega kana ndatesti wega maũndũ macio makonainie na mũndũ wothe maria tugire haria makonainie kinya na gĩkuũ kũrĩ mũndũ wothe koguo turauga atĩrĩrĩ ni ndirona rĩu thutha wa mĩaka 6 judiciary ũngĩrora harĩ honge ithatũ cia thirikari executive legislature na magoti ungejuria dema mark out of 10 ikihe judiciary 7 he parliament 4 na executive demi 3 ikihe kia judiciary rekere mwe soke kigahuri muthuri wanga ndaina na magoti atindaga igoti-ini no uturaga autoko ni tondu uraga thina tondu ni kuo turaga ukondu watumira mweke wa guko kana thini wa ndakori horo ariri ndo wa muri horo wa turegia security of Kenya ni mwari kana yari 2014 kana 2013 the former deputy chief justice na kibaraza agikate akirutwo ni akunya muiretu kogo ona ena security of Kenya ri katiba yo yenyewe ni heanite mutaratara uria jaji agirutwo na ikyo tugira hau ri katiba ni yugite ginya ground cia remove ya jaji kogo eno ri kire security of Kenya ri tiko shield daga jaji from ground ciothe ni ati ndungirutwo oguo ni ati wagiru tempo manipulation cia succession kuna maundu mari gukira gukinya muiretu iyo maundu mamwe mutwirago ona marikona mareka oguo ri as long as magu satisfy at the ground issue si hauri that arutwo no do gross misconduct gross yari ki ya gukunyana na gukunya mundu kumiona mundu kire no do kira go muiretu ucio ni atia mwiri ndamenya ritwa riake gwiciria rito uhoroko ni wiathi wa judges ndumaga nja ya wira wake ni akiruta wira wake na wira ikarire giti na wiathi ucio ni mwega hari andu ndwikiritwo nigetha jaji ateithike wikiritwo nigetha we ukiheo ni kihoto ni jaji ndagakorwo aki-influence yo ni mundu ungiona umwe ni kuririkana mundu gwitwo Idamin na muheshimiwa ni akimwe wega ni agutuma igoti-ini akoiga uri uguthitangwo na akoiga utwirwo kunyongwo tondu jaji ucio ndari na wiathi ucio niguo watumaga andu acio meke ati
adwasi Uganda mathukio majaji na kuguo ona we athio we guku ne wagiro ne kuo in a light touch na ni hori nake jaji akihuthira we athio cio wake ni agireirwo ni kurorwo wega muno ndagakorwo arainifu ena political sides tariu judges acio turatwarira mashira ma Supreme Court ni magiro ni kumenya matiagiro no go side on either side ya Jubilee magiro ni go side na wega wa Kenya ni wona ndatheka wega wa Kenya na hali atogi na hau ni hotuguagira kigegi todo professionals in Kenya they have failed ni hotogi ya tiri todo okuona wakiri uthomete ta senior miaka mingi na arutite wira no ni aroka national television kuhitithia muingi wa Kenya muhitwa uria ahuthirire wa ati alikorwo akirumira kihoto akahitithia bururi wa Kenya kai nyamuno ya nyumo kana kaita World Society of Kenya ri na ne atwa mukai matona ga docio makihitania thino makihitia makihenania thino wa television le nyamu very dangerous todo ni ukuona nginya World Society ona gugithurano ri ni ukuona politicians ni mari makaikate makai influence no kuingira giti makaigirira no guikarira giti kiu to ona gugithurano ikoragwo interest ya mawakiri peke yake ikoragwo nginya ukiona mundu wothe politician urenda gwikati nigetha agakoragwo agikati akohena guoko na it is very dangerous to no ta dagitari atuikite ndarakuhe uma wa murimu wako na akohenia na thondeke ni gukuhenia arakuhenia ni andu ena interest ya muthemba kireke tumaguri uguo ni atiriri tariu nyonaga tariu ngirwa ta America muno ni ati jaji ni ugaga ni the Republican kana ni the Democrat ni gukorwo kuikaine na ona githie guikia kura ri ketuge kwa muhiano ona Itua Ria to kinya to no Democrat ati atue kuringana na meciria ma kiama atu aruta jaji ni nguragia atiriri haika undu wa gweta hau ni tuonire Chief Justice aikia kura tugu ndaikiria githurano na thura igitaro iciro na thuri yothe aria mari ballot ni tiwa makire rugo ena no gukerwo atiriri itura riu riothe eri riri athurire president kado igwire uguo igwire vote ya gote ciothe nje cio andu baigirio githando makiroga to icio ile ciothe cia thuri yetaro na gutiere rejected ona ni dekirwo uguo riu tukogana at that point niriko gituka ati bas ati daina bas ya kugatiriri athurire muthamaki na hiya gitua cira ri agatukuringana na persuasion na riri aria ngenao ri tukiure nao mathurire mwicire utoiga atiriri jaji ni mundu na ndangiehererio ihoto ciake ona iria itarĩirio thĩinĩ wa katiba ta cia gũcagũra na kuform parties na kũgĩa na political beliefs no rĩrĩa aikarĩra gĩtĩ kĩu ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo judicial might ti kũrĩa ndĩra influence nĩ maũndũ marĩa mangĩ ũrahũthĩra ũma wa kĩhoto kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa handũ harĩa na wĩra ũrĩa jaji atua na wĩra ũrĩa ũrehetwo mera-inĩ ũrĩa wĩ hau na wega wa bũrũri atiriri kai tuikirie ringi tukorwo na kimenyithia kia wonjoria igire ithatu uguo tucokere na tugicoka nitukurania atiriri nituraigua miario mingi muno igithie na mbere gwatuika ati kugie na People's Assembly gwatuika ati maapisha tuwapishe gwacoka gwatuika ati Moya Kasarani tuoe Nyayo Stadium ni ciuria tuko tukiurania na ciuria turorania oguo turorania na katiba na kuratuika eri ati magacoka thursday kuratuika ni tukurania prime minister ona wale vice president Karolo Musyoka kuna dumala ikeni uhoro ucio na gucoka kwa Jito Matiba uria cokire na hinya munene mu ate makagwa kokwa reke tuikirie tugicoka icio nicio ciuria iria tugukorwo tukiurania na tugicithatha uria